Thikũ inya thutha wa kĩama gĩa Kenya Union Party kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ ngavana wa West Pokot Professor John Lonyangapuo kwĩgiritania na thirikari, mbũtũ yothe ya Kenya Kwanza matinda mwena ũcio mitha-inĩ ya gũcokia ngatho. Wewe uliposikia juzi hiyo meli imezama, ukasema Lonyangapuo atafutwe, ukatuma hiyo jeshi nikakuja kuokolewa. One of them is here. Nataka akuje ndani, akuje asaidie rais wetu, afanye kazi na rais wetu. Mnaunga mkono hiyo? Rĩrĩ gũkoretwo na hau ya ũici wa mahiũ mwena ũyũ, President akĩranĩra gũthiĩ na mbere na birigiceni cia kũrĩmĩra thayũ, rĩu agĩthing'ĩrĩria bata wa o mũndũ gũtĩa indo cia arĩa mariganĩtie, akiuga atĩ mathukuru marĩa mothe manangirwo nĩ aici aya nĩ megũcokereria gwakwo werũ. Shule zote karibu shule 20 ambazo ziliharibika na ziliharibiwa na watu cattle rustlers. Haya mashule yote tunayajenga upya, na nimesema hiyo mashule iwe na boarding schools. Wale wanajeshi wako hapa hawatoki hapa, hakuna mahali wanaenda, watakaa hapa na watakaa permanent. Si hata jeshi, tuko na jeshi kule Eldoret, kwani kiko cattle rustling Eldoret? Si tuko na jeshi Nanyuki, kwani iko jeshi iko cattle rustling Nanyuki? So hao wanajeshi wamekuja hapa, tuanze kuzoeana, hawatoki. So Mĩrũrũngano ya Azimio ĩkĩrĩrwo gũcokereria wa kerĩ kiumia gĩkĩ, atongoria magokĩrĩra Azimio na njĩra nene makĩenda indo cia Kenya kũgitĩrwo na Kenya kwaga kwagagio. Ile viboko unatumia, mimi ningependa utumie hiyo hiyo nguvu kudili na watu ambao wanaharibu mali ya watu wakiandamana kule Nairobi. There is no difference between a bandit and a demonstrator who destroys property in Nairobi. Mr. President, mimi nakuuliza kama Mkenya, kwa hiyo roho yako mzuri, wewe protect wale Wakenya wengi ambao wanaiga amani. Hawa watu ya maneno ya maandamano, Mr. President, show them your true colors on Tuesday, Mr. President, because we do not want maandamano ya kuharibu biashara zetu. President wa tene Uhuru wa Kenyatta ũrĩa ũkuruhanĩtio na mĩrũrũngano ĩno ũndũ ũmwe na njatũkano cia kĩama kĩa Jubilee agokĩrĩrwo na njĩra nene, atongoria a Kenya Kwanza makĩendekithia eherere gĩtama kĩa ũteti na gũthiĩ ritaya. Rais wetu ambaye amestaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, usiitikie kupelekwa kwa kona ile tuliona last week ya maneno ati ya kuandamana kwa ofisi. Umefanya kazi yako, umemaliza, uende ukiendanga, na hivyo ndivyo inatakikana, na mumwombee na mumkumbushe na mwambie Papa wa Roma alisema, kwa sababu yeye ni wakili mashuhuri. Rĩu mwena wa thirikari ũthiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria bata wa mĩario gũthiĩ na mbere mbunge-inĩ ya bũrũri. Mũnene wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Kimani wa Ichung'wa akiuga nĩmeharĩirie kuonanĩra njũng'wa na Azimio. Tumewaambia wenzetu wa Azimio, we are ready and willing to engage with you in the bipartisan process. We have bent over backwards to accommodate even the most ridiculous of your demands. But we are not ready for two processes, one of the bipartisan process and one of violent protests. Ihinda-inĩ o rĩu ndereti ya ndini njogomu nĩmũrĩkĩtwo kũrĩa mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua endekithĩtie o mũndũ gũkuithio mũrigo wake, gũkũ President William Ruto agĩkũmithia ũndũ ũyũ na njĩra nene akiuga atĩ makanitha nĩmekwambia gũthũrimwo werũ. Ili isifanyike tena katika taifa letu la Kenya, tunaweka Judicial Commission of Inquiry so that we can get to the bottom of what really happened in Shakahola with the Mackenzie and all his collaborators. Na o ta mũtugo President William Ruto akanĩra ciĩranĩro kĩhĩri arĩ hamwe na waki wa mabarabara, waki wa nyũmba cia raithi, gũkinyanĩria gĩthomo gĩkinyanĩru, gũkinyanĩria tabarĩra cia maĩ, kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ka mangĩ, akiuga atĩ egũthiĩ na mbere gũtungatĩra Kenya hatarĩ na mũthutũkanio. Handũ-inĩ ha Wega TV, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.